Bwana asifiwe. Na ihinda rĩngĩ tuko gĩa na ihinda rĩa kũingĩra mahoya-inĩ, na nĩgetha twambĩrĩrie mũthenya mwega wa ũmũthĩ, na nĩgetha gũkorwo kwa Ngai gũkorwo hamwe na ithuĩ, tondũ nĩ ma tũtingĩhota gwĩtũria kũndũ gũkũ tũrĩ ithuiki. Guoko kwa Ngai nokuo kũrĩtũigana. Rekei tũhoe. Ngai ithe witũ, twagũcokeria ngatho ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ Ngai mũtugi. Nĩ tondũ we nĩwe ũtũtũrĩtie, nĩwe watũmbirie mũndũ na mĩaka yake kuma rĩrĩa watũigire thĩ-inĩ Mwathani, ũrehanĩte na ũmwe witũ nginya haha tũkinyĩte tuonete guoko gwaku. Tũkwenda gũtĩa rĩtwa rĩaku itheru na kũrĩamũra, o rĩtwa rĩu itheru rĩa ithe witũ tũrĩgwetaga maũndũ manene magekĩka. Twahoya Ngai ithe witũ tũnyihe twĩ mbere yaku, na nĩgetha wake kĩgongona thĩ-inĩ wa ngoro ciitũ Mwathani, kĩgongona kĩrĩtũmaga Ngai ithe witũ ngoma inaine atũcũthĩrĩria. Gũtarĩ igongona rĩake ona rĩmwe rĩngĩtũkuhĩrĩria. Nĩ tondũ wa wega no tũginaririe ũrĩa ũgũtũhumba, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Watũmbire ũrĩ na gĩtũmi kĩiganu, ũgĩtũmba ũrĩ na mĩbango mĩkinyanĩru Mwathani. Nĩ ũndũ ũcio tũkwenda kwananga maira mothe ma ngoma, nĩ tondũ wĩra wake nĩ kũnũha, kwananga, kũũraga na kũnina thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩaku Jesu. Tũkwenda kũrũgama na kiugo gĩaku kĩu gĩtũragia mũndũ muoyo, na nĩgetha tũtũre twĩonagĩra wega na ũtugi mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũratũraga mũhuro wa riũa. Gĩtũthondeke no tũrathime nĩ twagũthaithama. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩaku Jesu twakuona twagũcokeria ngatho. Amen, amen, amen. Rĩu reke njuge rũcinĩ rwega kana ihinda rĩrĩ, njuge ngoro yakwa ĩrĩ na thayũ, nĩ nyonete Mwathani akĩndungatĩra na akĩrũa na mũtũrĩre ũrĩa ngoretwo ndũrĩte. Niĩ nĩ ndĩmuonete na ngamũmenya, nĩ tondũ wa kũrĩa ndutĩte na ũrĩa anjĩkĩra. Nĩ ndũngamaga na kiugo gĩake gĩa kuuga nĩ ekaga nĩ tondũ nĩ niĩ ekĩire. Nĩ ndũngamaga na hinya mwerũ wa kuuga atĩ nĩ arathimaga nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ arathimĩte. Mĩkĩre-inĩ yakwa ya maũndũ na mĩthiĩre-inĩ yakwa, niĩ nĩ njiganĩte Mwathani. Ndaina ta mũini wa rwĩmbo atĩ nĩ anjiganĩte, ndĩmuonete na ngamũmenya nĩ tondũ wa ũrĩa anjĩkĩire. Nĩ ũndũ ũcio nĩ Ngai mwega, njĩtagwo Nyaira wa Kanja, Ani, na Jesu nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. Na no wega kwaria ma njuge, ona ũngĩthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube, nĩ ũkũngora kũu, njĩtagwo Wakanja Ann official, nĩ ũkũngora kũu, na Ngai nĩ agũkũrathima ũkĩnjikia mbere kana ũngĩsubscribe, ona rĩrĩa atĩ kĩhinda rĩtarĩ kũnene, nĩ ũgũkora skisa cuni kũu, nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai maũndũ marĩa ekaga nĩ manene ndahana ta mũndũ. Nĩ ũndũ ũcio Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngwendaga twambĩrĩrie rwĩmbo 128 karumbeta gakahuhwo, na Ngai nĩ agũtũrathima. Karumbeta gakahuhwo mũthenya ũcio, Jesu agacoka gũkũthia tũtware igũrũ. Nĩgũkagĩa na gĩkeno mũthenya ũcio, tũgĩkũngũĩra Jesu, tũgĩkũngũĩra Jesu, tũgĩkũngũĩra Jesu. Tũgakena ithuothe andũ arĩa twĩna Mwathani, tũgĩkũngũĩra Jesu. Nĩgũkagĩa na kĩrĩro mũthenya ũcio, andũ a Shaitani matigwo twambata igũrũ, makarĩra magirĩke mũthenya ũcio, macũthĩrĩirie rĩera-inĩ. Tũgĩkũngũĩra Jesu, tũgĩkũngũĩra Jesu, tũgakena ithuothe andũ arĩa twĩna Mwathani, tũgĩkũngũĩra Jesu. Tũgĩcemania na Jesu nĩ ũgakorwo, rĩrĩa agacoka gũkũthĩa tũtware igũrũ. Makarĩra magirĩke mũthenya ũcio, macũthĩrĩirie rĩera-inĩ. Tũgĩkũngũĩra Jesu, tũgĩkũngũĩra Jesu, tũgakena ithuothe andũ arĩa twĩna Mwathani, tũgĩkũngũĩra Jesu. Tũgĩcemania na Jesu nĩ ũgakorwo, rĩrĩa agacoka gũkũ thĩ na ũnene wake, kana ũgatigwo kĩrĩra mũthenya ũcio, andũ a Mwathani mambata. Tũgĩkũngũĩra Jesu, tũgĩkũngũĩra
Yesu toga kena idwa de adwarea twina mwathani toge kongo ira Yesu gikeno kyo anakyo wina kyo riu niguo kata kwambata kou gwake iguru nikuo gukagocagirwo ihinda riu gukiinirwo mwanokia toge kongo ira Yesu toge kongo ira Yesu toga kena idwa de adwarea twina mwathani toge kongo ira Yesu bwana asifiwe sana ngwendaga mbere atuingire kingo-ini tuyu gena hinda ya kwira mwathani tutiuma handu haha tutari arathime bwana asifiwe tutiuma handu haha tutari ki tutari arathime mwini wa bibara ini dari na atiriri Yesu ndahoya kurathimwo niwe ndingiuma haha utandathimite Yesu ndahoya kurathimwo niwe ndingiuma haha utandathimite ni mahinda maingi wanakiurwo ni hinya ukona mwathani tariganiirwo niwe gumiriria ngwire ihinda ria kinya ukurathimwo wihe hinya Yesu ndahoya kurathimwo niwe ndingiuma haha utandathimite Yesu ndahoya kurathimwo niwe ndingiuma haha utandathimite bwana asifiwe tuguthoma kiugo kiri thiini wa thamaki ya mbere ithatu na ngai ni agutuika wega ni tondu ni atwenda na ni aturumbuyagia ngwenda twambiririe kurithoma kuma namba ithathatu thamaki wa mbere ithatu ithathatu tuikuruke na hau kienda na ngai ni agutuika wega iraiga atiriri nake Sulaimani akiuga atiri niwekire baba Daudi ndungata yaku maundu manene ma utugi ota uria athiaga mbere yaku na mithiire ya ma na ya uthingu na akagia na ngoro itari maheni akionwo niwe ona ningi ukimuigira undu uyu munene wa utugi wate ni umuhete muri wa guikarira giti giake gia uthamaki ota uria kuondekete umuthi na riu wee Jehova Ngai wakwa ni nie ndungata yaku utuite muthamaki ithenya ria baba Daudi na ndigi tarie na ndigi tarie ota kana kanini ndiri na ugi wa kumenya mithiire iria miega ngiumagara kana ngicoka na mucii ningi nie ndungata yaku jikarite thiini wa andu aku aria uthurite na ni aingi muno matingigereka kana matarike ni undu wa uria maingihite tondu ucio nie ndungata yaku he ngoro ina ugi wa gwiciria wa gucirira andu aku nigetha hotage gukurana wega na uru ni undu ri andu aya aku aingi uri nu ungikihota kumacirira naguo uge ucio ugigikenia Jehova ni undu wa undu ucio Sulaimani ahoire nake Ngai agikimwira atiri tondu ni wahoya undu ucio na ndunehoera ati uture muoyo matuku maingi kana wehoera utonga kana wahoya mioyo ya thu ciaku ininwo no ni umenyi wega maundu wehoera niguo uhote gucirira andu na kihoto tondu ucio ri nindeka ta uguo kuhoya kuu gwaku gutarie nindakuhe ngoro ina ugi ona umenyi wega maundu onginya gutuike ati mbere yaku gutiri kwaga mbere yaku gutiri kwagia mundu ungitawe kana thutha waku gukarahuka mundu ona uriku tawe ona ningi indo iria utahoete onacio nindakuhe
na shione utoga, na guwekele ruo, oginyago tuike ate, matuko maku moothe, gutire muthamaki ona umwe, wa athamaki are agi, ugatuika tawe. Bwana asifiwe, muthani Jesu alogosho, ona nige, ogetekera guthiaga na mithire ya kunumirira, umenyagerere irira cia watho, wakwa, wakurumirirwo, ona mathani makwa, ota ũrĩa mĩthiĩre ya thoguo Daudi yatariĩ-rĩ, nĩ ngaingĩhia matukũ maku. Bwana asifiwe, nake Sulaimani agĩgĩũkĩra toro, agĩkora nĩ kĩroto. Thutha wa ũguo, agĩthiĩ agĩkinya Jerusalemu, akĩrũgama mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova, akĩruta mahaki ma njino na magongona ma ũiguano, ona akĩrugithĩria ndungata ciake ciothe iruga. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ wega kei tũhoe nĩ tondũ wa kiugo. Tũgũtĩarĩtwo rĩaku itheru nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩithe witũ kĩa mbuku yaku, tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩa njina, nĩ kĩnene na nĩ gĩtingĩheanĩka nĩ mũndũ wa thĩ. Mwathani, nĩ ndahoya gũkorwo ho gwaku na nĩgetha ũtũiguithie kiugo gĩkĩ na njĩra ya magegania, na nĩgetha Ngai ithe witũ gĩtĩkĩrĩke ngoro-inĩ citũ, ũtũiguithie na nĩgetha tũhote gũkĩgwatĩra, na nĩgetha tũrumĩrĩrie ũhotani-inĩ nĩkĩo. Twagĩgwĩtana nĩgetha wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ tũgĩkĩaria, na nĩgetha ũtũtaarie ũrĩa ũkwenda thĩinĩ wa rĩtwa ithiri rĩaku Jesu twakuona twagũcokeria ngatho. Amen, amen. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩa bata na kĩa hinya ũguo twathoma, kĩrĩ thĩinĩ wa mbuku ya Athamaki wa mbere 3. Na ũngĩthiathie na mbuku ĩyo nĩ ĩngenagia nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Isaya, mũndũ ũgwĩtwo Sulaimani. Sulaimani hĩndĩ ĩrĩa akiririe ũguo akiumĩrĩrwo nĩ Ngai kana akĩũrio nĩ Ngai maũndũ marĩa angĩenda ekĩrwo, Sulaimani ahoire oro ũndũ ũmwe arĩ mbere ya Ngai, atĩ baba korwo wetĩkĩra niĩ ndingĩhoya ũhe ũũgĩ, ona ũhe ũũgĩ mũnene wa gũkũrana maũndũ, na nĩgetha hote gũikarania na kĩrĩndĩ kĩnene ũũ, nĩ tondũ njikarĩte thĩinĩ wa andũ aingĩ, na njikarĩte thĩinĩ wa andũ ogĩ, na njikarĩte thĩinĩ wa andũ matangĩhota kũheo kĩrĩra nĩ niĩ. No korwo wetĩkĩra Mwathani ndingĩkũhoya ũũgĩ na ũhe ũmenyi wa gũkũrana na gũtaũkwo nĩ maũndũ, na nĩgetha hote gũikarania na andũ aya. Bwana asifiwe, Mwathani Jesu agocwo. Na rĩu mahinda marĩa Sulaimani aragia kiugo gĩkĩ kana ahoyaga ihoya rĩrĩ-rĩ, ũndũ ũrĩa arĩ mũnene wa Ngai akenirio nĩguo nĩ atĩrĩrĩ, Sulaimani arĩ na ihinda rĩa kũhoya mĩaka mĩingĩ gũtũra mũhuro wa riũa, na nĩ angĩahoire tondũ ngire aheo kĩndũ kĩrĩa kwa ahoe kĩndũ kĩrĩa angĩenda kũheo rĩrĩa arĩ mũhuro wa riũa, kana nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa ithe Daudi ahoe kĩrĩa angĩenda na nĩ akũheo. Akĩaga kũhoya ũũgĩ, ũndũ ũcio ũkĩamba ũgĩkenia Jehova. Akĩaga kũhoya matukũ maingĩ ma gũtũra, ũndũ ũcio ningĩ ũkĩmũkenia makĩria. Akĩaga kũhoya ũtonga na indo nyingĩ, tondũ arĩ na hinya wa kũmũhe kĩrĩa gĩothe erirĩirie. Ngai agĩkenio nĩ ũndũ wa bata ũrĩa ekire, atĩ ahoire oro ũũgĩ, na nĩgetha ahote gũkũrana wega na ũũru, nĩ tondũ ndarĩ na ũmenyi na ndarĩ na ũhoti, na ahanaga ta kana kanini nĩguo ataurĩte maandĩko-inĩ mũtũrĩre wake na maũndũ make onaga ahana o mwana. Nĩ ũndũ ũcio Ngai witũ rĩrĩa ahoirwo maũndũ maya mothe ahoirwo nĩ Sulaimani, ahoirwo oro ũndũ ũmwe, atĩ ndakũhoya baba ũhe ũũgĩ, na nĩgetha ũũgĩ ũyũ ũhote gũikarania na andũ aingĩ ũũ, tondũ nĩ gĩkundi kĩnene, nĩ gĩkundi kĩũgĩ, nĩ andũ makiri maingĩ, ũguo ndingĩhota gũikarania na ũtahete ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Na rĩrĩa Sulaimani ahoire maũndũ maya aheirwo ũũgĩ, na rĩrĩa aheirwo ũũgĩ akĩhota gũtuĩkania thĩinĩ wa andũ aya, akĩhota kũrũgama nao, na akĩhota gũtua matua ma andũ acio othe matũraga hau kũringana na wendi wa ngoro cia ũrĩa watariĩ. Ũndũ ũrĩa ũkegagia ngoro yakwa na tirĩ kwetwa thoma na haha kĩenda, ngũikũrũka na haha 16 tũikũrũke ũguo. Mũndũ ũgwĩtwo Sulaimani hĩndĩ ĩrĩa aheirwo ũũgĩ ũyũ rĩ, nĩ kwarĩ na akaya maraya maikaraga thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ kana thĩinĩ wa andũ aya. Na akaya maraya erĩ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, maikaraga handũ hamwe, matũraga handũ hamwe, ona Ngai nĩ amateithĩtie makagĩa na ihinda rĩa kũritũha marĩ o ihinda-inĩ rĩmwe. Ũguo na ũhoro wa kwĩhoka mohokaga ihinda-inĩ oro rĩmwe. Bwana asifiwe sana, Mwathani Jesu arogocwo. Na mahinda marĩa makinyĩirwo nĩ ihinda rĩa kwĩhoka rĩ, maandĩko maroiga ũmwe wao akĩhoka mbere, na atanaikaranga ũyũ ũngĩ nake akĩgĩa na ihinda rĩa kwĩhoka, tondũ nĩwaigua mahinda marĩ oro mamwe. Na mahinda marĩa marĩ toro-inĩ mũnene mohokete marĩ erĩ aka aya maraya, maretwo aka erĩ a maraya, rĩrĩa makirĩte kana rĩrĩa maikarĩte marĩ toro-inĩ mũnene rĩ, mũtumia ũmwe mũkĩigua akĩgĩa na ihinda rĩa gũkoma na akĩrota na akĩgĩa na ihinda rĩa gũkomera mwana na mwana akĩhurũka. No tondũ wa ũũgĩ ũrĩa wahoetwo arĩ naguo warĩ ũũgĩ wa ũrimũ,
akigena hinda ria gukira na agikora mwana wake ni mukuru kana ni amuragire ni amukomeire ri oire mwana kahora akithia agikora muruna we ni akomete akiga mwana uyu hari mumarayo uyu ngi uyu mukuru agichoka ake yo ngi kahora agithii na agikoma nake akimuiga githuri ni giake na agikoma no maida mari okidire mumarayo uyu ri watwaru mwana uyu mukuru ri arora mwana ri ai mauthiti make arora mwana ri thakame ri nira muringiririka muri mwana uyu twako tondu ni muyi horo wa mutimia na mwana mwana hindiria matwithikanio rurira na mwana na muciari hagiaga wendo tangitwithikanio ni wendo ni mundu wendo atinginya mu ithia mwana angicamura mwana mutimia aturikaga na akaruga na iguru akondu kanja murire mwana ringi ni tondu waruo kuma ki kuma ngoro thini bona sife sana mathani Jesu arogocu mahinda maria mutimia athikiriria kiigua ai hatire wendo wa mwana uyu ai mwana ona ni muku ai ona mauthiri timakwa agithiga gikora muthamaki na tana kora muthamaki nyabira gikora muruna we mu marayo yunge akimuria we muruna mwana uyu mukuo niwe waku no uyu tari mukuo niwe wakwa makiambiria kwira na uyu mukuo niwe waku uyu tari uyu ri muyo niwe wakwa we uyu ri muyo niwe wakwa ucio mukuo niwe waku makikararania magikararania na rekei ndimwire mundu muici kana mundu wakanua kaparapara na mundu tari gikindirio ari kanua kanene na mundu ri na ngai ndahotaga gukararania na mundu toyu tondu ni wamwike kiundu giothe ona no mwite ri twari othe ona ni wamwikia handu hothe ona nginya bara ya mwiri kumunyitira mahindi nya kumuringa na mahinda maria maikarite oguo ri mumo timiyo wakihotwo ni ngarari ciake mu cia mura mumarayo yungi aithe ikora muthamaki kimura muthamaki Suleiman mutimia tuikaraga nake nyumba tukorogo turiri turi akahamara ya tukorogo nyumba nake na twari tuhire ihinda rimwe tukihoka ihinda rimwe na turi toro munene ri mutimia ni oragire mwana wake kana ni amukomeire na nie na ni toro ine munene ri oka cajania mwana ne ngira mwana uri amuku acoko yo uri wakwa rimwe ya mutwara githuri ine giake na ndire ndiramuhende to ndakunda kuigwa ni hakuhia njurage ndenda kuria tiriri ugututithania te munene wakwa na ndo mutikariga ndo mutimia ari na ruo ruingi Ndiyo kaa ni mrona wendo wa mushiari wa mwana na mushiari wa mutimia. Ruo, ruo, rutahana ruo. Na mahinda maria mare matuikanio ri. Ugira Suleiman ya hoire kuri Ngai ati. Ndahoya baba uhe ungi. Hota guikarania na andu aya akigu. Na andu aya ogi. Andu aingi. Amwe nginya ni anene. Ni anene andu atongu muno. Ndikihota guikarania utahete ungi. Aki ugi uria hoire ni ahigu ni Mwathani. Agiuka akiwirwa atiriri. Oguo niguo kuri mokararania na ndokanwa na ligati ni wake uyu ni mwe ni wakwa ucio kwite ni wakomire ni wake akirwo thiei mundehere ruhiu rwa njora na mahinda maria matumirwo nyakanga no yori tengera athia gucie banga na ihenya muno uyu ngi ni agukira akirwo akimauka makinengera muthamaki ire ufanga uri ugutwititi na ni mutirariganirwo ati mundu uri araneana no raria maundu maya maingi makuga mwana uraneana kana uratumika no uyu mwene kuraga mwana tondu niwe nyakanga ni nyangau ndari kindu kia bata kingiuma thiini wake no muciene na hirihiri akineana banga mundu gwitwo Suleiman ni tondu wa ugi uri ahoire akimira oya ibanga uyu mwana uri uri muya tondu niwe murarurira mutinanie we uthie na rufatu rumwe we na uthie na ruria rungi nigetha muhere mbere yaku hatari na mbara murona ruga no ruta rungi ikara ati mwena mwana ri murona tangiona ati kana tangiuga ati akiruga makiuga ndahoya baba ndithini wa ritwa ria Jesu bere de bere aku muthamaki mwana ucio ature muyo na ndakahutia na ruhiu ni athie nake gature muyo ndurage nie jugaga na ngoro yakwa ni ndari mwana na ni athirwo nake ni mumaraya twaturaga nake nyumba twohokire ihinda rimwe no ndakahutia na ruhiu no ndure jugaga ni ndari mwana ona akorwo nditunaga nake mwene mwana nu ni ucio wauga mwana ature muyo sidio ogwe ndenda kuga atiriri ugira wahoirwo ni Suleiman ri aturirie mutimio uyu muhoki ngai no uyu wari na ihinda ria kuhorera akimuturiria mwana muoyo na akinengerwo muoyo wake tondu augire atiriri we igaru hiu kimarathi oya mwana uria mukuni we waku ucio uri muoyo nengere uyu niwe nyina wa mwana nethie bwana asigwe sana ni maundu maigana tugereire ni maundu maigana twikite mahana ta maya mekirwo ni akaamaraya ni mwe nginya mundu wa mucene na mundu tari wa kirugamo no arutithio wira muingi ni ngoma twaragwo aguthi akurima na guku acoke ahungwirio ona guku ni tondu wandu araririkani arakorire mundu munangi karauga haya ndinarikana guthi kuga reke ndengere thingere
nyinangania maundu maya tondu ni ndiriganu ni kumbura na ni mwikira kila mutora ku ni mwago ni mucene ni kwaga kuiganira kwaga kumenya ni kuri ngi turaga mucio wa matu ni wonaga agathie muhunguithio na ku na kuthia kugira thara na guku atika fanga oya fanga ku atika mikwana ikunia na kuambia twara mucene na guku acoka ucoka na guku ni ginya raji ndirika tondu mathaa ni mathirire ngombe ndi huna no tondu wa kindu ngi gwitwa ki nyakanga reke itumenya ni kuri ngi turaga mucio wa matu ni twerenge ya tuhe ugi twe wahoirwo ni Suleimani na nigatha tuhote kurugama na tuhote guikara na twitikira gukurwo maundu ini matu maundu ini matari tuteithia maundu ini gutari handu mari tutwara mataga tuheithia muoyo twerenge iwa ria maturaga muoyo tukwenda kuhithwo niwe oithaguini ria ku baba ni tondu no ruri ngituigana bona sifia sana tuikare tukimyani kuri ngai wonaga ngoro citu thiini na niendaga uhitharu na gukorwo kwina thayu na gukorwo kwina kwihokerwo mahundu maria mega ni tondu ni ngai wikaga hari nugu igiri cia turaga kuria kienda ni mwikuria cia ndaini kuria cia ndaini guturaga nugu nugu ithe muticio ituraga miti iguru icuhukaga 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 na hindiria kienda kiria kiri kuria ni mwi ni kuo mai makoragwo cia ndaini kuo kuhandagwo mboga ni kuo kuhandagwo no kuo kwiruaga tondu igu tu atitagwo tucukari na marigo maria mainamite kuu ma marerua thero yokaga kana nugu igoke gacuhura igacoka iguru ikaria igacuhura igacoka iguru ikaria mwene mugunda ni akinyire handu akithakara o ndahanda mboga ndiri athi gukora ngakora ciothe ni cithugunirwo ni cithugunirwo o iyo ndiratigite ikienda gututetana rite manirireirwo akigena hinde ra guthondeka mutego na agithia kiwamba kuria na hinde ra wambire ri nuguire ya haraka ni ri ya mucene ni ri ta kindagiri ni ya mbire githie itana nyitwo ri iwe akemba ikikogwe gikeguo ne ikihota kuruga ikihituka hagiuke gikiruga kiruga ikihituka ire ngi nayo egiuka igithi gwika gwika gwikinyito ni mutego mwena mugunda agiuka ri agikora ndugu ni nyite ni marakara ta na miuraga kiuga tuguthio muci ni ugwitikia akiambata nayo na mutego muci agithi akimiruta kubiruta ri agithi akimicuria hare iguru ararigwa kana ni amiringi amiurage kana ni atia gwika ni uri araigwa akenete na mathiri maria ni ni niranangirwo mugunda wake na acio nogo ide ngi cioka cia miruthiririe kamira ndogo ino ri ndogo ngigu muno we ithu turekire ogwo tureka ogwo tureka ogwo turaruga turahonoka yari urimo muinge muno ndugeta gwiciria uri ogwika honoke magikigia na makigia na ndogo igoke kamira ogwo we ri ndogo ngigu kindu tuhu ndogo ino urathire handu ha gwiciria gwika ogwo gwika ogwo uruge mutagoria turekire ugathi kwinyitithia hau mahinda maria mundu uyu agiire na ihinda ria gwiciria ni atia gwika ri akiona ngikorwo nginya ndugu iria ingi no iroko haa guthiriki ino ri ndiganitwo ni kumiuraga ngwo ya mbugi njikire ndugu ino ngingo na ndimikire mbugi ikugamba wega mundu ikugamba karakara karakara kara nigetha wona atonya mutitu-ini ri iria ingi cia miigua ri ikamiingata igithi kumikuhiriria ikamiingata nigetha ithame kuria kienda-ini na nigetha mugunda wake utuike wa kurika kindu na atuike wa guteithika na mahinda maria yekirirwo ri yathiaga ikerwo atiriri na nio nginya akimerekereria na mbugi ndakumerekiora uguo ambire akioya buraithi kinyita igego maya timo mararĩaga magego makwa na mboga akarekia riu thi nyingi nyingi akarekia thi nyingi nyingi mothe magego makeigua thi mothe magithira bona sifa sana mothe magikurwo magithira na riria maingirwo thi ri nogo yathi na kuria na mbugi aingata iria ngikirwo ati wee nogo ngigu muno tiga tutiga ugituthumbura na gutuingata na mbugi icio ciaku ithuĩ twekire uguo tugika uguo tukihonoka naya kamera tigai kuhonoka nie ndirakurirwo na ndirahonoka ndirahonokire na ndirakurwo ndiri ngegona rimwe ndingihutia indo ciene riu thiaga ngaciĩrarera ũguo ndiri kindu ndingigwatira kana ndirumire ndirenda kwaria atiriri na ndirenda kuuga atiriri igũrũ rĩa rũgano rũrũ ni kuri ngai wonaga rekei twĩtĩkĩre gũkũrwo twĩtĩkĩre kũgĩa na ihinda rĩa kũribaribwo tũkorwo na tũribaribwo na tũkorwo nĩgetha tũhote gũthiĩ twacũthĩrĩria kĩndũ kĩene tũkaigua gũtiĩ kĩndũ tũkwenda kũhutia tondũ wa harĩa tũragereire rĩ tũtikwenda gũcoka rĩngĩ na tondũ nĩ ithuĩ ngai arahonokirie rĩ tũgereire moritũ-inĩ maingĩ rĩ tũhonoke na tũkũrwo ĩ na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere ĩ na nĩgetha ngai arĩa matũraga mu atũbatara rĩ agatũkora harĩa harĩ haitũ bwana acibe sana na nĩgetha gũkorwo ho kwa ngai gwĩtĩkĩrĩke mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩrahoya tũgĩe na hĩndĩ ĩrĩa gweterera mwathani tũgĩe na hĩndĩ ĩrĩa kũmũtĩa maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mbuku ya Luka atĩ gũtirĩ ũndũ ũndũ wothe twĩkagĩra nduma-inĩ kana gũtirĩ ũndũ wothe mũgwĩkĩre nĩguo kiugo kĩa ngai kĩroiga nĩguo mbuku yugĩte gũtirĩ ũndũ wothe mũhitharu
utaka ubuka bere ya kilima utaka iwala gathuru mundu kanyumba wonwa ni mundu wothe bwana sifa sana na kule ndo ndiyuragia kiugia kimwe ikorwo ngai ni athondekire atiriri we ukagira thai 11 cio tukuri we ukagira thai 2 ri we ukagira thai 1 ri maundu mara abiriria thai 11 no cio abiriria thai 1 no cio abiriria thai 2 ri mundu eke maundu eke maundu eke maundu eke maundu eke maundu muthenya wothe wakinya guthira no wakinya ho ini thina acara kana thai 11 ri tukero mundu akuruga mukare gathuru mundu ini gakirima kana hare gathuru mundu kanyumba niguo kigo kiugite maundu mara mothe mundu arutie gwikira kuma thai 11 ri ukithe 11 mamume thutha Oreo kedia thai gire make mamume thutha oreo kedia tha thita make mamume thutha ri kuri mundu ngikehia ngai ndungikaruma na wabere tondu namenya uria wothe kurumana ndukagiria mwanone ndukagiria muthuri nguone ndukagiria mundu wakuone ndenda kuga atiriri kuri mundu ngikehia ngai ugwo nigwe ndenda kuria ni kuri kuri mundu ngigacuka mundu na namenya mare undu mare mothe cukanire mothe ni makoro mari hau thutha waku ni kuri ndekai tumenya ni kuri ngai uri twigoro hare gathuru mundu tondu guti undu wothe muhitharu kana mugwikire utaka ubuka muthenya umwe wa mithenya na nigetha riri ngai atuturirie kirigiriro Geza hidiria rifatara gututumari. Atutumaga tutaina kamendika na kaugu. Bona asifia sana. Maza ni Jesu alogo shu. Natumenye atiriri. Omudu alimuthenya wake. Omudu alimuthenya wake. Na nigeza mwazani. Agena ihida. Yaku huthira agore shishitu. Agena hidiria ya kutu huthira toria gieda. Na nigeza akigura niliori. Ali nari ize witu. Tukoneka na mute inu wale maturaga mushu wa matuni. Leka itu tuike maruwa maguza omeka. Bona asifiwe. Leke itutuike tawa. Wako murikira andu aria ngi mothani arogo cio. Na tumenye turithira tura mautura turithirite maundu. Tuhoe ugitoe wahoirwo ni Suleimani. Turaturania na andu ngi, turaturania na andu akigu, turaturania na irimo. No atuhe ugiri. Andu ayo the tondu turi nao haha iturainde ri. Turi nao guko kanithaini ri. Turi nao kundu kuria kungigothe turatura ri. Tumenya ndwa yothe guti mundu twatungana no ria twatungana nake ni tondu wa ugire twairwo ni mwatheni weke no thini wa ngoro citu no turi ota guikarania na ndwa ya na no turi mi roho ta ni ni ndwa mwatheni bona asifiwe mwatheni Jesu arogocwo tugie na ugi twe wa hairwo Suleima na tumuhoya atuhe tondu ithu tutingihota warathimwo na ndarathimwo ri ni tutige kuona tari hinya witu kana tari gicoka gitu ni hinya wa mwatheni na niguo kwa ngai bona asifiwe mwatheni Jesu agocwo Hari dukata yari hejetwa weru ili hejetwa kundu kuri kindu gyothe kiria ngendire ni kiari mbere yake kia murigicirie kuri aturaga arigicirie ni avatara kiria avatara ni ari ona kiria avatara ni warona kundu aigitu na ngicoka mahiu make magitherema mahiu ma ngombe mahiu ma mbori ciana ikirathimo igituika ndogu ngari ra ingirere kwenda kwendo ingire gwake uguo no gugikinya handu akiriganirwo ni guoko kwa ngai kwa huthikite nigetha maundu maya makinyanire ari na rithe witu tutigakinye kuriganirwo ati ona wakinyi warutwe kinyinirirwo toro riria ringi ri ona gukorwo ho kwa ngai bwana sifiwe warutwe riri ni nginya riri ni uri ngiri ona guoko kwa ngai bwana sifiwe wana warutwe gikiro giki nginya kiria kingi ri ti hinya waku ona tigicoka giaku ni uri uturaga muci wa matuini bwana sifiwe sana twerigirira na twehoka mwathani uri ni manwari tukinyithagia na nwari tutwaraga handu Turugame na kiugo ati Ngai ni onaga na ni ekaga bwana asiwe sana mwini wa rwimbo araikirara ina atiriri Ngai ni onaga mathina maitu Ngai ni aiguaga twamuhoya Ngai ni okaga twamwita ni murata hindi ciothe bwana asiwe ni murata hindi ciothe ni onaga ni okaga ni aiguaga Na rĩu maũndũ maya mothe twamenya nĩ maũndũ maya mothe marĩ mbere ya mwathani witũ mũtũmbire gũtirĩ hĩndĩ tũkageria gwĩcokia twage kũmũtungatĩra twage kũrũgama ta kwenda gwake twage kũmũthira mwathani nĩ tondũ nĩ ekaga korwo twatarania maũndũ marĩa ngai atwĩkire na kũrĩa guothe ana tũhatũra gũtirĩ ũngĩkehia mwathani bwana sifa sana korwo twamenya maũndũ marĩa mothe anatũkĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩkaga kũu ũngĩkehia ngai nĩ tondũ nĩ ngai mwĩhokeku bwana sifiwe No horo wa kuhaturwa kana horo wa gwikirwa maundu ni horo wa kuigara tukimenya ni kuri ngai wonaga tukageragia kunyiha na nigetha nake akaingirira biturire yito akagena hinda na guturathima bwana sifi sana ni ndu cio ni ndirarigithiriria ngoro yothe ndigikaro giki tungimenya ni kuri ngai uturaga muciwa iguru na nigetha ngena ihinda tugiana ihinda ria kumumenya
yako mweda, yako mwihoka, nitodu niekaga. Na tumenye maudu maria mwode tulagerida. Ona matika na maria mekidu Ayufu. Ayufu agere ijiwa morito ini matahanaga morito. Ake niniruwa mahiu, ake niniruwa siana, ake niniruwa digiri, ake niniruwa gamira. Nifoti yoka kwa watana ziugia kaigira. Ugea ake igira, hatana ziugia kaigira. Nifoti yoki demuru manile ili ugu. Urakai alinagoronyo mwote mwode ugetua Ayufu. Atiwe watana leha domiridi au magare ugea kaigira. Uchi atana zi, aganachosi ya nasi ya kutoa igwe. Uchi atana zi, agamela si ya kutoa. Inye mwote miyake kinya kumuri ya tiliri. Omodo yuka yuhana ate. Maudu mwote mwote yuhitu kini. Na ginya zaishi na uikareteo kideire tiye wete kiyoyo. Duma niya na omoru mena ugekwe. Nenekeza mwote na waku kuzidi likile. Ayufu ya mwote miyate lili. We kerimoge yike we. Walia tatimi ya lema talibu guiro. Nido kireze no itarikido. Na gami umako kuitarikido. No kigo kia gai negoshaka mwaza ni todu ule kile kile hili. Ate mudogo weto Ayufu. Mutolila ina wake wazuza. Gaya mwikile maudu mega. Ake mwereha kedu na kile ya kigi. Tuwela kwa aligele hili na siyana mwaja. Siyana siya rezaka. Siyana siya fata. Siyana siya magegania. Kedu aliha kwa kile ya kigi. Kedu aliha kwa kile ya kigi. Edu wazi ina wa mwaza ni. Nitu ikala ito yo kete mwaza ni. Tumwele kile na tumote ye. Na tumenye gaini ya kaga, ni todu ni gai wa ihida lige. Bwana asifuwe, tumenye gaini wa ihida lige. Na kuri atu wako razima, utile mudu uge gidi yoke ya razima. Kuri atu wako higula mirago, ona moge higa, utile mudu uge ukakume higula. Kuri atu wako ahigula, utile mudu uge ukakume higa. Yake tumenye gaini wa ihida lige, na gaini wa asiyama. Na ekaga maudu kuligena na edu wake. Hale niluka noruwa lihoru na guohoro wa gitoga na muzini. Na kiriwa haa maadiko ini nituguzo mahida ligiri ya heyanu ni gai. Na kikuwa kike genagia nitodo mahida maria getoga na mudhini. Maikara neti itura inire. Mudogo etuwa getoga dali hidiga nidide na otoga wake. Mudhini tulakuwa lina kamote kamwe. Bwana asifuye sana. Na kamote kakare na kukari okamwe. Maadiko mwaka kate akarela ila gizorine tamwari. Na ale ya gana ale ya nagirondo mwe na kamote kaka. So dinada kuunga ate, ate eka gerirwa ilio. Giko eka gerirwa chai giko beine. Aka ba kanywa. Aka shoka gekele ya kamote kari ya mae giko beine. Geza kanywe. Geza giko beke yote kujika. Dinada kuunga ate haha. Dinada kuunga ate lele. Ate dina mudu uri ahale na hidare ya kore la kamote kaka. Naluwa todu ni mudu. Tula ni mudu mukiare. Ake kare la kahana tamuarele. Ate kenyora gena kenyo ayihorirwa ni mutimia gima akaheya ga kenyo tondo na ndaina kwa gutira mahuti ona ndangionire mahuti so ndirenda kuona tari okishigo ke hari a hake no hari hari nyumba aheyo gima kenyo rira kamote gicunje nake gicunje kiria kingi na mahinda maria kamote gakagakurire ri